Korwo ngĩkwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩagĩtwo, kĩndũ gĩagĩtwo kĩ? Crocodile. Crocodile. Na ndiĩ kana nĩ ũkĩũĩ crocodile, mũndũ nĩguo nĩ ũkĩnjĩire crocodile. Wanja na Gĩkũyũ ĩtagwo kĩ? Kĩng'ang'i. Ĩtagwo kĩng'ang'i. Na one thing ingĩra ũkorwo ũkĩmenya kĩndũ gĩagĩtwo crocodile, ngũkorwo ngĩgũthomithia maũndũ matatũ Nĩguo. megiĩ kĩndũ gĩagĩtwo crocodile kana kĩng'ang'i. Mamba. Mamba nĩ weyo. Mamba. Ĩĩ. Na Gĩthweri? Mamba rĩ, ndiĩ kana nĩ wamenya mamba, mamba ĩciaragwo atĩa? Mamba kĩrĩ nĩ matumbĩ ĩrekagia. Matumbĩ. Ĩĩ, Nĩ ĩthiaga matumbĩ. handũ rũĩ-inĩ, ĩkenja, ĩkahukũria, ĩkamarekia, arabu ĩkamahumbĩra. Niĩ ndiũĩ kana matũmagĩra, ĩtũmagĩra kĩrĩa ũhehu kana nĩ ũhiũ, tondũ ndĩkomagĩrĩria matumbĩ mayo. Nĩ kũmathika ĩmathikaga hau rũĩ-inĩ, magathiĩ magaikara thikũ iria maikaraga. Ehe, niĩ ndiathomete biology. Rĩu rĩ, rĩu kĩndũ gĩagĩtwo mamba rĩ, Nĩguo, mũndũ nĩguo. wagĩtwo DJ Ian KE, kĩndũ gĩetwo mamba, ũndũ ũtoĩ, na ndiaga kana nĩũramenyaga, at 90% ya crocodile citisurvivaga mwaka wa mbere. 90%? 90% ciatũrĩkio ya crocodile, ĩĩ, ciatũrĩkio matumbĩ-inĩ, citisurvivaga mwaka wa mbere. No hĩndĩ ĩrĩa yatobora mwaka ũcio wa mbere, ĩhũraga mĩaka 80. 80 years. 80 years. He. Hau ndĩramenya, hau ndĩroĩ. Hau ndiroĩ. Ĩĩ. Na ũndũ yani ĩninaga thĩinĩ the first year ya crocodile, nĩyo tũragĩta kĩng'ang'i, mwaka wa mbere, 90% citisurvivaga kuma itumbĩ-inĩ. Nyingĩ nĩ ikuaga mwaka wa mbere, but yakĩria mwaka wa mbere, ĩninaga mĩaka 80. 80 years. 80 years. Na kĩndũ gĩa kũmakania nĩ atĩrĩ, kana ngũkorwo ngĩgũtwara point by point, akwa nĩ point ithatũ cia kĩndũ kĩndũ gĩagĩtwo mamba. Nĩyo nĩyo inspiration ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Point ya mbere, gũtuĩka atĩ mamba mwaka wa mbere ndĩnarĩkia, no ingĩ nĩ ciarĩkia rĩ, na icio ciarĩkia ciahũra mĩaka 80 rĩ. Nĩguo. Ithuothe thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, mũndũ wetwo DJ Ian, tũkoragwo twĩ ma survivors. Nĩguo. Kwĩ mũndũ mwaciaranĩirwo nake mũthenya ũmwe, mathaa mamwe, but whatever that you have achieved, kana kĩu ũnyitĩte mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũcio ndarĩ akĩnyita. Nĩma. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, no nginya ũthi na mbere gũkorwo ũkĩmenya na gũkorwo ũkĩhe hinya kuona atĩ nĩ watitikana kana nĩ wakorwo ũkĩrĩkia thabarĩ ĩyo hau wahotanire. Ngai no nginya ekũ make sure mĩaka ĩyo 80 Nĩ wakinyia. Nĩ wakinyia. O toguo crocodile, atĩ wakĩigua ingĩ ciagĩtũrĩkio mũthenya ũmwe, na ĩmwe ici ingĩ ciagĩkua 90%, in fact 90% nĩ ciakua, but ĩrĩa yatigara Ga no nginya ĩrĩkie 10% mĩaka kau. 80 years. Koguo rĩ, we are all survivors thĩinĩ wa mũtũrĩre. Thiĩ na mbere na ũkorwo ũkĩgiginyana mũno na ũmenye you are survivor na wĩigĩtwo hau nĩguo ũkorwo ũgĩtobora thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, kana future yaku ĩ moko-inĩ ma Ngai. O taguo akorwo akĩiga kũroko nayo mĩaka ĩyo 80, akamĩthutũkania na iria ingĩ. You are a survivor na no nginya ũrĩhotana. Kaũndũ kau kangĩ, kĩgiĩ kĩndũ gĩagĩtwo crocodile, nĩyo mamba, crocodile, it doesn't stop growing. Ndĩtigaga gũkũra. Ĩ, ndĩtigaga gũkũra. Mũndũ wetwo DJ Ian rĩ, mwaka ũyũ ũngĩ tũtira expect ũraihe makĩria ma ũguo, mũndũ binadamu kana mũndũ wa kawaida. Nĩguo. Our producer Raban, we are not expecting you ukue mrefu zaidi ya vile uko by next year. No crocodile, No anjirie kuongerera no anjirie kũu. kuongerera, no mamba, it Nĩguo. doesn't stop growing. Ĩthia na mbere na kũneneha, ĩthia na mbere always, ĩthia na mbere gũkorwo ĩ much bigger and stronger. Nĩwona kĩng'ang'i rĩ, ũrĩa gĩrathiĩ na mbere kĩneneha, kĩ hinya, Kĩ hinya ona mũno. ũgĩkĩrora kĩo kĩenyewe, ona nĩ ũkoraga thĩinĩ wa ũguo athiĩ gĩgĩkũraga rĩ, ũgakora nĩkĩ ai kĩnyamũ gĩkĩ anga nĩ kĩneneire we. Nĩ kinaogofia. Ũndũ ũrĩa ũrĩa ndĩrakorwo tũgũthoma na ũhoro wĩgiĩ gũkũra gwa kĩng'ang'i, gwa Kĩa kĩng'ang'i, kĩng'ang'i. atĩ it doesn't stop growing, ndĩtigaga gũkorwo ĩgĩkũra. Ona he thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no ũkorwo ũkĩraiha rĩngĩ, nĩ tondũ mũndũ akinya mĩaka 2022 hau ũguo rĩ, angĩkorwo ndũraraiha rĩngĩ, ndũ expect ũraraiha rĩngĩ. Angĩkorwo wĩ mũkuhĩ, we ũthiragĩra ha? Ũthiragĩra ũkuhĩ waku rĩu, no wongerekeire. No wongererekeire. Kana No ũnyihanyihie. akinya mĩaka 22, gũtirĩ kũraiha kũngĩ ũraraiha. Ũkũ maintain kũ? Ũ maintain Niĩ in fact o hau. ndi expect wongereire handũ hangĩ. Rĩu no Ngai akĩndathimire na nyama, no reke niĩ hakwa nĩ njuga reke ni maintain hau ũguo, tondũ gũthũkia. So ũndũ ũrĩa ũrĩa wa bata thĩinĩ wa gũkorwo wa gũkorwo gwa atĩ it doesn't stop growing nĩ atĩ no ahe ũkorwo ũkĩneneha mwĩrĩ, Nĩma. but make sure thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ũrakorwo ũgĩkũra. Ĩĩ, ndũgakorwo wĩ stagnant, atĩ oro mũthenya o mũthenya make sure, na nĩ tũraugire ũguo mũthenya ũngĩ, DJ Ian KE, tũrakorwo tũkiuga atĩrĩ, o mũthenya make sure nĩ wathoma kaũndũ kamwe kega. Nĩguo. Make sure that oro mũthenya nĩ ũrakorwo ũgĩkũra. Na makĩria ma ũguo, ũgakorwo ũgĩtĩkĩra Nĩguo kũre mũretwo DJ, nĩguo kũre korwo wĩna mũrata ũrakwĩra reke ngwĩre, niĩ DJ ũmũthĩ nĩwahĩtia, nĩwahĩtia. Accept to be corrected. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩrwo haha na haha rĩ, nĩweka atĩa. Nĩ Na wahĩtia. thĩinĩ wa njĩra ĩyo nĩ ũgũkorwo ũgĩkũra mũno mũno thĩinĩ wa wĩtĩkio. Atĩ ndĩ wakorwo wĩ harĩa ũguo nja wĩ mũkristo, nĩ werwo niĩ haha brother, niĩ haha my sister, nĩ wahĩtia. Nĩ wahĩtia. Ĩtĩkĩra nĩ wahĩtia. And accept, and with that nĩ ũgũkorwo ũgĩkũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũguo waigua kĩng'ang'i gĩtitigaga gũkorwo gĩgĩkũra, gĩthiaga na mbere gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na gũkũra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakĩo nginya gakinya mĩaka ĩyo 80. Nĩguo. Iyo onawe hau ũguo mũciĩ, onawe ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩkũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. To nginya atĩ ũkorwo ũgĩkũra mwĩrĩ, no reke mũtũrĩre waku na wa bamĩrĩ yaku cikorwo cigĩkũra. Ũndũ ũcio ũngĩ, kĩndũ gĩa gwĩtwo kĩng'ang'i, maitho makĩo, maitho makĩo makorwo me mega mũno kwanja ũtukũ. Ũtukũ maitho ma kĩng'ang'i, it has a very good eyesight. Eyesight yakĩo ĩkorwo ĩ njega mũno makĩria. No ũthiĩ haha ũguo bara kana andũ rũĩ-inĩ, wone kĩng'ang'i nĩkĩo kĩoecete gĩtirakuona, my brother. Nĩ nyonaga documentary ũkona kĩng'ang'i. Reke ngwĩre, wona kĩng'ang'i atĩ ũtukũ ici atĩ gĩtirakuona, gĩrakuona wega mũno. Gĩgũthimĩire. Eyesight ya kĩng'ang'i ũtukũ kwanja ĩkorwo ĩ mĩega mũno. Ĩ strong mũno. Na ũndũ ũrĩa tũkorwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ eyesight ya kĩng'ang'i mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ despite atĩ nduma nĩ ndumanu, he rwĩmbo gũthakĩtwo na mũndũ wĩtagwo Kezia wa Kariũki, atĩ ũtukũ gũtumanaga. Nwanyita? Mũthenya gũgakĩa. Mũthenya anga ũkaraihĩrĩria, tũkorwo nĩ gũkorwo gĩtũthakia rwĩmbo ruo rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marona kaĩ gũtumanĩte mũno makĩria, Nĩguo, nĩguo. reke maitho maku makorwo mahingũkĩte wega mũno. Hĩndĩ andũ marakorwo makiuga hatirĩ handũ hangĩ, niĩ nĩ ndoya moko na igũrũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtumanĩte biũ, nĩ ũremire nginya nĩ kũrĩha nginya nyũmba, nginya cukuru fees nĩ ũremire nginya kũrĩha, hĩndĩ andũ mona atĩ nĩ gũtumanĩte biũ, let your eyesight be so clear. Reke eyesight yaku ĩkorwo ĩ njega. Nĩguo, nĩguo. Nĩ amu kiugo gĩtwĩraga atĩ mĩtũrĩre itũ kana kiugo nĩkĩo tawa wa mũtũrĩre witũ. Nĩguo, nĩguo. Kiugo kĩa Ngai, reke ũkorwo ũkĩoya kwĩgiginyania mũno na kiugo kĩa Ngai. Oya Bibilia ũgathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩmĩthoma. Nĩguo, nĩguo. Ũcio nĩguo tawa waku oro mũthenya nginya ũgakinyanĩra. Reke mũtũrĩre waku ũkonaga atĩ thĩinĩ wa nduma ũyũ ũrona ũtheri. Ĩ, nĩguo, nĩguo. Kĩng'ang'i ndakwa ũtukũ nĩguo kĩonaga wega Kĩonaga biũ. wega mũno. Kĩonaga wega biũ. Eyesight Koguo yake nĩ nawe njega. Eyesight yakĩo rĩ, nĩ ũkũhĩtũka kũgũrũ gĩcigo gĩtirakuona. So andũ makĩona gũkua kwao, Nĩguo, nĩguo. reke nawe ũkorwo ũkĩona gũtũra gwaku. Nĩguo, nĩguo. Atĩ ndĩrona biũ biũ ndakinya mũico, nĩ ta he ndatindĩkĩtwo handũ kona-inĩ. Ndigatiga kuga ũguo. He ndatindĩkĩtwo handũ kona-inĩ. But I remember ngiuga niĩ maitho makwa no nginya makorwo ndĩ harĩa, no nginya ngorwo ngĩona kĩrĩa ndũra ndĩrirĩirie, kĩu ndũrahũranagĩra. Atĩ ũka make sure maitho maku you have a very clear eyesight ya kũrĩa ũrenda gũkorwo ũrorete. Na ũndũ ũcio ũngĩ, naguo wa mũico, mũndũ wetwo DJ ENKE. Ndika tũcoke rwĩmbo-inĩ, njoke njoke ngwĩre wa mũico kana ngũrĩkĩrie? No ũndĩkĩrie. Haya, reke ngũkorwo ngĩkũrĩkĩria, point itũ ya mũico na nĩyo ya mũthia. Nĩguo, nĩguo. Nĩ mũgongo wa kĩng'ang'i, ndiũĩ kana nĩ rwahutia kĩng'ang'i. Kĩng'ang'i rĩ, ndakĩonete rĩmwe na ndakĩonete. Mũroreri, Nderagwo nĩkĩo mũndũ kĩrĩa. Mũndũ ũngĩtwara Land Orphanage. Niĩ ndĩrutĩra ngũtwara Land Orphanage niĩ. Acha, Rĩu ona na haha Naikuru rĩ, he handũ tũngĩthiĩ tũcione. Tũcione. Wonaga nguo na ũkona Nguo cia ing'ang'i kĩanda. Ona maku, by the way, Manguo manguo cia kĩanda. cia kĩanda. Cia kĩanda. No rĩu rĩ, ngwĩra gũtwara andũ hena kĩng'ang'i. Rĩu rĩ, mũgongo wa kĩng'ang'i rĩ. Nĩguo, nĩguo. Did you know mũgongo wa kĩng'ang'i nĩ bulletproof? Ũngĩũratha ndũngĩrathĩka. I know hau ndũramenyaga. Ũngĩhũra kĩng'ang'i rithathi ya ng'ong'o, ndĩngĩingĩra. Kĩng'ang'i gĩkoragwo kĩ bulletproof. Koguo mũgongo wakĩo nĩ bulletproof. No nĩ ĩrĩ weakness. Weakness yayo, ũngĩoya kanyũi, kanyũi, nda yayo no ũtarwe na kanyũi. Nĩguo mũgongo, mũgongo nĩ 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 bulletproof. Ona gũtema nginya na ithanwa, it's very hard. It's very hard. No nda yayo, kanyũi, no ũtarwe nako. Na ũngĩgatuĩria wega, Nĩguo, nĩguo. It's a great revelation by the way, nĩ ũmakire. Ndũroĩ atĩrĩ, ndũroĩ. Hau ndambe ndũroĩ. Ndiroĩ hau. No nginya wambe ũkorwo ũgĩtarĩrio nĩkĩo kĩrĩa ũgĩkorwo ũkĩamũkĩria ndeto ĩno. Nĩguo. Nĩguo, nĩguo. Na ũngĩgakora kĩng'ang'i kĩngĩkona kĩ handũ, kĩ handũ hena thĩna mũno kana hihi kĩ ũgwati-inĩ, kĩng'ang'i kĩingagĩra maĩ-inĩ. Nĩguo na ũngĩkĩhũra rithathi, ũkũhũra ng'ong'o. Gĩra protect kĩ? Gĩra protect nda yakĩo. Because wamĩhutia nda nĩ wamĩnina. Nĩguo nĩguo. Nĩkĩo na kĩngĩona hena ũgwati kĩingagĩra maĩ-inĩ, gĩgaũtigĩra ng'ong'o. We ĩka ũrĩa ũkwenda na ng'o Na ng'ong'o. No nda gĩtingĩenda. Ndĩngĩenda handũ mũrahutania na ũhoro wĩgiĩ nda. Nĩguo nĩguo. Nĩkĩ tũrakorwo tũgĩthoma kumana gwĩ kĩng'ang'i? O mũndũ o mũndũ rĩ, nĩ arĩ strength yake. Nĩguo nĩguo. DJ. Yes. DJ, ona ũgĩkorwo ũĩ kũhoya atĩa, Laban, hata ujue kuomba aje, Yes. you have a weakness. Ona ũngĩkorwo ũĩ kũhunjia atĩa, Nĩguo nĩguo. you have a weakness. Yes. DJ, ona ũngĩũka tũtukanĩrie nyĩmbo atĩa, you got a weakness. Yes. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wĩho. Nĩguo nĩguo. Thaa ici rĩ, kũ DJ gwaku rĩ, nĩ nyona, by the way, congrats, by the way, nĩ nyendete wĩra waku wa ũ DJ. Amen. Thank you Ũcio sana. nĩguo mũgongo waku. Wanyita? Ũcio nĩguo mũgongo waku. Nĩguo nĩguo. But nĩ ũrĩ nda. How much do you protect mwena waku wa nda ndũkagurario, your weakest part ya mũtũrĩre waku? Nĩguo, How nĩguo. much do you protect it? Wanyita? Ĩĩ. Nĩ tuona kĩng'ang'i kwagĩa na thĩna rĩ, kĩingagĩra maĩ-inĩ. Nĩguo nĩguo. DJ, hĩndĩ ĩrĩa gwathũka rĩ, mĩtambo yothe kaharagana rĩ, how much, tondũ wahutio nĩ ũkũ protect haha? Nĩ njona ũkĩnja niĩ mama, ndikwenda maĩ haha kwĩna macini ciakwa, ndikwenda maĩ. You're trying to protect Nĩguo nĩguo. your hardest part. What about your softest part? Na softest part rĩ, nĩ mwena ũrĩa wĩ very weak, ĩ ũhũthũ waku. Nwanyita? How much do you protect it? Nĩguo tũrakorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩkoragwo ũkĩ protect no through mahoya. Nĩguo nĩguo. No through mahoya Nĩguo nĩguo. na kwĩrigitania na Ngai witũ, nĩ tondũ tũtikona rĩũrĩro rĩngĩ. Harĩa tũngĩũrĩra no harĩ Ngai. No reke ngwĩre, harĩa hangĩ ũngĩkorwo ũkĩũrĩra no thĩinĩ wa thakame-inĩ ya Jesu Kristo. No ũre no ũkĩũrume kevo, maybe that's not my weakest part, but I also have a weakest part harĩ niĩ, atĩ hau ũngĩhutia no anina. Nĩguo, But nĩguo. what do I do ndona handũ hau nĩ hakinya rĩ? Ndengagĩra kũ? Mũtharaba-inĩ. Mũtharaba-inĩ. Kũna ĩmwe witũ wa Ziwa TV mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrĩ you are very strong, by the way, but you have your weakest point. Nĩ ũrĩ handũ, nĩ ũrĩ handũ hena ũhũthũ waku. Hihi ũkoragwo ũkĩha ũgitĩri ũhana atĩa? Nĩguo, nĩguo. How much do you protect handũ hau? Ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkorwo ũkĩha protect, no ũkorwo ũkĩrigitania na Ngai ũrĩa wakũmbire na thĩinĩ wa thakame ĩyo ya gatũrũme. Nĩ tondũ, for example rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩruma ĩ ahiũkĩrwo, meaning ĩyo nĩyo weakest point yake. So how much are you willing to go gũkorwo ũkĩ protect weakest point yaku? Nĩ tũkorwo tũgĩthoma maũndũ mana megiĩ kĩndũ gĩagĩtwo kĩng'ang'i. Kĩng'ang'i. Wa mbere, we are survivors. Nĩ tondũ ing'ang'i 90% citikorwo cigĩ survive mwaka Nĩguo, wa nĩguo. mbere. No ya survive mwaka wa mbere, ĩnina mĩaka mĩrongo igana 80. Mĩaka 80. Nĩguo, nĩguo. Koguo mũrori tũrĩ hau ũguo nja, you are survivor na nĩ ũrathiĩ handũ hanene. Nĩguo, nĩguo. Wa kerĩ, twakorwo tũkĩciria ũhoro wĩgiĩ kĩmũretwo, DJ Ian. Gĩtagwo eyesight. Eyesight. Yes. Mũtũrĩre waku, hĩndĩ ĩrĩa ona nduma yatumana atĩa, ona wona nĩ biũ nĩ kwanyitana, ĩkoragwo nĩ kũnyitana, make sure wĩ focus na mũtũrĩre waku. Na ndũkanariganĩrwo atĩ kũ involve Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩguo, Rĩa nĩguo. gatatũ. Rĩa gatatũ nĩ ũhoro wa mũgongo wakĩo nĩ bulletproof. Mũgongo wake nĩ bulletproof. No nĩkĩ nĩ weakness? Tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmenyerera our weakest point. Ĩĩ, nĩguo ndũgakorwo atĩ ningĩ wayũka haha wakĩhutio, twakĩhutia macini, we no wathira. You have your weakest point. Eh? Ũndũ ũcio ũngĩ uma Ũcio kĩndũ ũngĩ nĩ nĩtigagwo nda. gũkũra. Nĩtigaga gũkũra, we keep growing. O harĩa ũrĩ, Yes. ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩkũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na Ngai gũcokeria ngatho mũno mũno mũno. Gakĩoka mũthenya ũmũthĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma kaũndũ mwena witũ wa Ziwa TV. Nĩguo nĩguo. Tũcoke rwĩmbo-inĩ. Tũgũkorwo tũgĩcokeria rwĩmbo-inĩ, tũhutie igĩrĩ ithatũ, tũcoke tũgĩcokereria tũthome ndũmĩrĩri ya mwĩroreri. Kata sim, kata sim, kata sim, tupo site, tupo site. Hallelujah,